Andũ arĩa akũrũ gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ akũrũ makoretwo makĩgerera mathĩna matiganĩte marĩa maigĩte mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ ĩndĩ marabatara kũrũmbũiyo na njĩra njega. Hĩndĩ ya icera rĩake mũciĩ-inĩ wa andũ akũrũ wa Thagana kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, mũrũgamĩrĩri wa atumia Njeri Maina augĩte kũrĩ na bata mũnene wa andũ akũrũ kũrũmbũyanio na njĩra nene kuona makoretwo matiganĩirio na mĩtũrĩre ya gũkorwo hatĩka-inĩ. Tũrore akũrũ aitũ wega nĩ ũndũ mũndũ wothe ona mũnini thaa ici no arĩkũra na andũ arĩa akũrũ nĩmo tũngiuga nĩ aciari aitũ na nĩmo maciarire bũrũri ũyũ. Koguo nĩ tũkwenda tũhakikice atĩ nĩ tũrarora maslahi mao na nĩ tũramamenyerera. Nĩ nĩ ũrakora akũrũ ta aya mena challenges, nĩ andũ matarĩ na andũ mangĩmarora, nĩ andũ nokorwo maroneka mangĩtigwo na kũu nja no mekwo maũndũ matarĩ mega, koguo makarehwo gũkũ getha makorwo under the care of the sisters. Njeri augĩte thirikari nĩ yagĩrĩire gwaka mũciĩ wa andũ akũrũ o kaũntĩ na gũtigĩrĩra ũgima wao wa mwĩrĩ nĩ warũmbũyanio naguo kuona aingĩ makoretwo makĩhatĩrĩrĩka na ona kĩgĩna kĩa andũ akũrũ matikoretwo makĩamũkĩra. Na nginya njĩre county governments iria ciũko thaa ici nĩ twa devolvire maũndũ matikarore tu o national government, ona no mecirie na mebange ũrĩa mangĩiga at least mũciĩ ũmwe per county, twambĩrĩrie hau getha tuone ũrĩa tũgũthiĩ. No nginya tũrore akũrũ aitũ, na thaa ici nĩ tũramenya andũ nĩ mathamĩire urban centers, nĩ ũrakora no korwo ciana ciothe nĩ ciathire Nairobi gwetha mbeca, koguo ũgakora akũrũ matigĩtwo matarĩ na andũ ma kũmarora. Arũgamĩrĩri a mũciĩ ũyũ na arĩa nĩ a mathĩa kanitha wa Gatoreki maugĩte gũkoretwo na mathĩna maingĩ marĩa makoretwo magĩtũngana namo ũtungata-inĩ wa andũ aya akũrũ, rĩu makĩũria andũ a wendi mwega kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria. Old age they need so many things, not only medicine, food, clothing and good shelter. So we need this all the things. Njeri nĩ aheanĩte kĩgĩna gĩa ciringi 50,000 nĩguo gũteithĩrĩria kũgũra macini ya kũmahũrĩra nguo, rĩu akĩũria mũingĩ kũnyitanĩra kũgitĩra na kũmenyerera andũ arĩa akũrũ. Na ti wĩra marĩhagwo, koguo njuge nĩ mareka wĩra tũngiuga commendable in the society, na nĩ ndamerĩire hĩndĩ ĩrĩa ndokĩte nĩ nĩ manjĩrire matirĩ na macini ya kũhũra nguo. Nĩ ndamerĩte nĩ ngũcoka gũkũ ndĩmarehere kĩgĩna getha ndĩmacukume mahote kũgũra macini ĩyo. Mwena-inĩ wĩgiĩ mĩrũrũngano ya mwena wa mũng'ethanĩro, Njeri augĩte atongoria matiagĩrĩire kũhũthĩra mũingĩ kwĩyethera ngumo. Mamu witũ Martha wa Karua nĩ ũndũ niĩ ũngĩkũra ndaroraga Martha wa Karua igũrũ, ndĩmũhoe aregane na njĩra ĩyo arenda gũtwarwo nĩ Raila Odinga, na maririkane atĩ Kenya nĩ nene gũkĩra mũndũ wothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.